Rĩrĩ thĩ yothe ĩnyitanĩire kũririkana andũ arĩa marĩ na mawathe, aingĩ nĩ arĩa mageragĩra kĩgirĩko gĩtangĩhithĩka na mũthia magakorwo ithabu-inĩ rĩa andũ amwe arĩa marathutũkanio matũũra-inĩ. Itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa mũkuru gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, aciari kana areri a ciana irĩ na mawathe, ona thengia ya kũhĩtũkĩra moritũ ma mũtũrĩre, kĩgirĩko kĩngĩ nĩ gĩa kwĩgariũra na ciana irĩ na mawathe hatarĩ ũteithio wa thukuru cia thirikari, cia andũ arĩa marĩ na mawathe, na iria ciĩkuo nĩ cimaraihĩrĩirie kana ikarĩhio thogora wa igũrũ. Anakuanga tu kwa dunia yake Dennis. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Sarah Wangeci, mwĩhoko wake wa kũgĩa mwana o ta ũrĩa ũngĩ warigĩrĩirie kũgĩa mwana wĩna mũmbĩre wa Down syndrome. Venye alizaliwa akawa hajalia akulia. Venye akulia sasa wakamweka hiyo pumps, hiyo oxygen. Akalia kwa umbali. Lakini alikuwa ameturn grey. Sasa nilishtuka na baada ya siku 2 ndio nilipewa dawa. Thabarĩ yake ya ũreri wa mwana ciumia 6 cia mbere ndĩarĩ hũthũ, na tondũ gũciara uruti kwenda kwa mwene, akiuga ehe hinya amu arekagwo e wika. Unaambiwa mara utapaka sijui kitunguu saumu, sijui kitunguu, sijui nini. Sijui unanunua Panadol, nikanunua dawa. Sasa mimi mtoto kudungwa niliona mtoto ajalia, akulia kabisa. Kupimwa kilo nikaona pia, nika Google. Nikaangalia Down syndrome ni nini na inafanyikaje. Mimi hapo ndio nilianza kulia. Nililia, nikalia, nikashindwa sasa. Mimi nilikuwa nimevumilia nipate mtoto. O itũũra rĩrĩ famĩlĩ ĩno ya Rose Kakavengi ũrĩa nĩ mwana wa miaka 14, rũgano rwake rũtirĩ na ngũrani. Shida ilikuja after 9 months ambapo aligonjeka tu kuenda hospitali, kupimwa akapatikana ako na pneumonia na tukalazwa. Kulazwa after 1 month kutoka ndio tu nikajua ako na hiyo shida. Ciana icio na ciĩna mwĩhoko wa gwĩtĩkĩrĩka ta ciana iria ingĩ, mawathe mao nĩ mamacokagia na thutha, makĩria rĩrĩa thirikari ĩtahana kũmarũmbũiya, ona marĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ rĩgakĩa rĩmerekeire. Let them bring these schools to us. We don't need to go very far for them. This institution is not as big as such, so we can't come all of us here. Let them think about us. Let them do a lot of expansion. Let the stakeholders come together for the sake of the children with disability. We would like to see more from the council of people with disability. We are not feeling them. Some of the children here, when they come at 4, they look very handicapped. They can't walk and they can't talk. But with physiotherapy, with speech therapy, after a few years, some of them look quite normal. Now the government want to transfer them to a normal school, but when they're put one of 50, they're lost again. When they're put in a big class, start going backwards. Ceceni-inĩ ĩno ĩrĩtwarithagio na mbere rungu rwa ũtongoria wa kanitha wa Gatoreki, noguo mwĩgitio wao wa o mũthenya, ona thengia wa thabarĩ cia o mũthenya kũritũha, kuona nĩ ĩheanaga motungata ma kũmuoya ciana ici nĩguo mĩĩrĩ yao ĩrũngare na ĩgĩe hinya, o ũndũ ũmwe na mathomo ma mĩikarĩre na irio iria kuoneka nĩ thĩna makĩria icagi-inĩ. Some success stories where they got a job in a bar, you know, where they're able to clean the table, sweep the floor, because every day they do the same thing. And we have one person here who is mentally handicapped. Now he's working in the garden. So you find that if as a society, every one of us should hire one of people abled differently. Aya nĩ gatagatĩ ka aciari aingĩ arĩa marĩ na ciana ciĩna mawathe ngũrani, mageria-inĩ ma kwagĩrithia ũtũũro wao, makĩhokaga atĩ o gwakĩa nĩ gwatuka thayũ tondũ gũtirĩ ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ. Ciũria nĩ cia, nĩ aigana matarĩ na ũhoti wa mwĩgarũrĩre wa mũtũrĩre na matirarũmbũiyo nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa mũkuru kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.